Ũyũ na nĩ wega kĩndũ. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtanĩtwo nĩ aikari mangĩenda maragwa vamwe na maobitha ma wathani wa matũra mokĩte nĩguo kwarĩrĩria na kũruta mawoni mao igũrũ rĩa mũtaratara wa gũtambia maĩ mĩciĩ-inĩ yao, makiuga nĩ mekũgunĩka na njĩra ya kuongerera maciaro ma mĩgũnda yao makĩbũthĩra maĩ maya. Niĩ tani ndĩ mũrĩmi wa makorobia, ndĩ mũrĩmi wa marigũ, na nĩ gũkena ngenete tondũ gũkũ nĩ kwaraga mũno, na rĩu twĩna maĩ macio nĩ tũrĩhotaga kũgĩa na maciaro mega. Njuge mũrandi ũcio nĩ ũrateithia andũ aingĩ mũno, tondũ nĩ ũgũteithia andũ makĩria ya 3000, mĩciĩ makĩria ya 3000. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio tũrekĩrwo, nĩ tuonete twĩcirĩtio wega na tũgakena mũno na tũgakenera thirikari mũno. Mũbango ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũbũthĩra mũigana wa ciringi 500,000, ikereka rĩa mbere rĩrabũthĩra nuthu ya kĩgĩna gĩkĩ. Project ĩno ti ndemu tũgwaka, nĩ irrigation project. Tũkũruta maĩ harĩa intake-inĩ ya Irate na maĩ matambio na mĩberethi matwarĩtwo mĩciĩ yothe. Project ĩno tũratanya ĩgũteithia mĩciĩ kana households 3000. Atongoria ma gĩcigo gĩkĩ magĩkathĩrĩria mũbango ũyũ maugĩte ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria irateithĩrĩria bũrũri varĩ gũkinyanĩria cioneki nene cia thirikari, kĩmwe gĩacio kĩrĩ kũbũrana na ng'aragu. To mũrandi ũyũ tũhetwo wa irrigation kĩo ngũrigĩtwo kaĩ mbeca iracenjetie, tondũ ndatigĩte mirioni 250. Twĩna mũrandi ũngĩ ũheanĩtwo no thirikari ya mũgathe, mũmenye tũrĩ aceke, ĩragerera Maragwa rĩnji gũthiĩ nginya Kabiti wa mirioni 364. Ũrĩa tũrarugũria wa Ngenda Irrigation Project ũgũteithĩrĩria na agenda iria inya cia mũnene wa bũrũri iria augĩte, na ya mbere nĩ food security kana gũkorwo na irio throughout the year. Na mũradi ũyũ watuĩka successful, andũ a Ngenda nĩ marĩrĩmaga throughout the year, kwĩ mbura kana gũtarĩ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ mwĩboko wa aikari tabarĩra ĩno nĩ kwambia na ihenya o ũrĩa kwabotekeka nĩguo manjie gũkenerera ũguni ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.